Na kairitu kau gagwĩtwo wa Kĩrũmba, mũkahoere kamũthigari kega mũno ka rũrĩrĩ, kaa ti kega, eh? Ndĩragatwarĩte Amerika mũthenya ũngĩ, kageretie gũthiĩ gakaigwo marũa mathiĩ mona nĩ kerũ na nĩ kairĩtu kanini, makauga gathiĩ nĩ gakũhikio nĩ mũthũngũ, gatigũcoka. Ngĩthiĩ ngĩra athũngũ, ngĩthiĩ ngĩmera gaka rĩ, ona kangĩthiĩ ona korwo nĩ mũthũngũ ũrĩkũ, gatingiuma Kenya nĩ ũrĩa kendete rũrĩrĩ. Koguo nĩ gagũthiĩ na gaco, tũgĩthiĩ nako na tũgĩcoka, na nĩ tũgũthiĩ nako rĩu kũrĩa kwa Ngeretha, na nĩ ngũmera makahe visa, nĩ gagũcoka. Ĩga gakiumagara gakĩringwo nĩ riũa rĩa rũraya, gagĩcoka. Kairĩtu gaka nĩ kendete rũrĩrĩ, no ndikwenda mũgathure, gatigathurwo gũkũ, mũthure andũ aya angĩ. Nĩ ngũkabangĩra ũrĩa gagũikara, ndĩkabangĩre. Nĩ kega kana ti kega? Nĩ ngatha ya rũrĩrĩ na nĩ kairĩtu kanini. Kairĩtu gaka gagwĩtwo wa Kĩrũmba, hakiri ciako nĩ nyingĩ gũkĩra cia hecimu arĩa maceraga na ciothe iringanĩirwo. Na nĩ kairĩtu kanini kararũgama na rũrĩrĩ, nĩ karamenya ũhoro wa rũrĩrĩ. Wa Kĩrũmba, Ngai akũrathime na gwĩke wega, eh? Maũndũ maku makahĩtana ndĩ thabarĩ, eh? Aigua wa Kĩrũmba, maũndũ maku makahĩtana ndĩ mbabu, na ndingĩkaigua nĩ marahĩtana, ngauma na thabuni. Kaũrĩra kairĩtu kau rũhĩ. This is a wonderful. I am a very proud leader of Wamuhia, Wakirumba, Methu and these